Nyota wa gĩthomo nĩguo ũtũmĩte arutwo aya gũkorwo makĩethera mbeca cia kwĩrĩhĩra thukuru rĩrĩa aruna ao mareciria o ũrĩa makũbanga indo ciao cia gũcoka cukuru o marĩ na mũrigo mũritaritũ. Thiaga ndathiĩ mũciĩ ngathoma kiasi na before njũke gũkũ rũcinĩ to njũkaga 6 before njũke nĩ njũkĩra kĩndũ ta 4 ngamba ngathoma hanini then ngoka. Nĩ moĩ wega atĩ mangĩgacoka cukuru matarĩ na mbeca na thirĩ wao wa bithi ũthiĩ na mbere kuongerereka, gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ makaingatwo magacarie mbeca. Au wengine wanapoendelea kufanya madurusu si huwa katika ile kufanya ile kazi, yani tuweze kupata kile kichache tupeleke at least shuleni ndio tusiweze kufukuzwa. Ona marĩ arutwo marona kabere rĩrĩa mararora na kuona ũrĩa ũkĩa ũmamũrĩkĩte na makona aciari ao maremereirwo, makona merutanĩrie handũ ha gũtiga cukuru. Ndĩkoraga ngĩgwa kĩgerio rĩmwe ya na tiatĩ kũnitanitaga nĩ kũingatwo maũndũ marĩa mathomithio ngakora nĩmo maroka kĩgeranio-inĩ rĩu ndikothomete. Unapoweka hizo pesa mwishoni mwa wiki unatumia kichache alafu hicho kingine unapeleka katika banki ili usifukuzwe shule ya tunaporudi. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩheanaga igĩna cia gũthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩremereirwo o mwaka, mbeca iria aingĩ a arutwo aya maheagwo itingĩigana kũmarũgamĩrĩra gĩthomo-inĩ kĩao kĩa mĩaka ĩna, na rĩmwe ona makaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciendekanaga nĩguo matarwo itari-inĩ rĩu. Rĩngĩ bursary ĩyo nĩ yagaga kũigana, kana rĩngĩ mwana akaga kũihũria fomu ĩrĩa kwagĩrĩire, kana rĩngĩ agakorwo grade ciake rĩngĩ nĩ ciĩthĩ mũno. Mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mbeca, arutwo aya matiagaga gũcemania na moritũ. Arĩa manyandĩkĩte to they are different parts. Amwe no mage gũkũrĩha on time, ta rĩngĩ makũrĩhe ona cukuru cihingũrĩtwo. Amwe magatini mbia. Nyota wa gĩthomo oro ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa makoragwo mĩciĩ kwa arutwo aya nĩguo ũtũmĩte makorwo magĩetha ciĩbarũa itiganĩte nĩguo kũhũra njeki aciari ao na gũtigĩrĩra nĩ manyotoka gĩthomo kĩrĩa merirĩirie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.